Mũtugo na ũndũire wa ndini ya gĩithĩramu nĩ kwaga kũiga mwĩrĩ mũndũ warĩkia gũkua na kũũthika wohetwo tama. Ũcio noguo mũtaratara ũrĩa ũtabanĩirio Mama Sarah Obama. Igongona rĩa mathiko make rĩtabanĩirio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kogelo, Siaya. Igongona rĩrĩ rĩa kumagaria cũwe wa president wa tene wa Amerika Barack Obama rĩkinyĩtio nĩ andũ matarĩ aingĩ gũkũ minister wa maũndũ ma nanja Rachel Mamo arĩ ũmwe wa acakai ũrĩa nowe ũkinyirie ndũmĩrĩri ya macakaya ya President Uhuru Kenyatta. We mourn and pay homage to this visionary lady. Let us also celebrate her life and achievements. Although she has left us, her inspirational life will remain a great legacy to her family and many others who knew her. Gatagatĩ ka marĩa Mama Sarah aririkanĩtwo namo nĩ wendi wake wa gũthingata gĩthomo na kũrũĩra ihoto cia arĩa matehotete. Oho nĩaganĩtwo gũkorwo ararĩ mũtumia wĩkinyĩte na mwendi andũ othe na wĩiganania. What I realized from Mama Sarah is that she was a very good storyteller. Basically, the stories that I got from Sarah was the linkage that links me as Rasanga with Kogelo. This Mama Sarah, we have lost a lady who is very difficult to find, the icon, a lady who actually has been helping everybody. Mama Sarah akuire mũthĩ wa Jumatatũ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kaunti-inĩ ya Kisumu. Arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 99 na athikĩtwo kũrigania na mbĩrĩra ya mũthuriwe Jadong Barack Hussein Obama ũrĩa wakuire mwaka-inĩ wa 1975 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 105. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangwe.